Atumia na mbeũ njĩthĩ kuma Kiharu nĩ mamũkĩrĩte ceki cia Uwezo Fund cia mũigana wa ciringi mirioni 3.5 ĩrĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki tabarĩra-inĩ ciao cia kwĩyaka. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrarĩ Mothers Union Hall taũni-inĩ ya Murang'a, mũingĩ ũgĩikĩrio ihoya rĩa kũnyitana marĩ ngurubu nĩguo makahotaga kũheo mbeca, kuona citikoragwo na njoherera nene ũkĩringithania na vengi gũkũ bũrũri-inĩ. Nyambe ndĩmũhoya atumia matũra-inĩ na mwĩkundi-inĩ tũcokanĩrĩire twĩ ikundi-inĩ nĩ tũkũheo mbeca. Twaheo mbeca nĩ twĩke maũndũ metagwo income generating. Ciringi ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩraciara ciringi ingĩ. Ũngĩoya rũni ũthiĩ ũgũre itangi kana burana ya Kĩnyau ndĩgũciara mbeca. Nĩguo atumia aitũ tuka make sure ciringi ĩyo nĩ twamĩtwara handũ igũkorwo ĩkĩonjorithia na tukarora economic activities cia kũrĩa tumĩte. Na arĩa managunĩka na mbeca ici cia Uwezo makĩruta ũira wa tabarĩra mwanya mwanya iria cituĩkĩte kĩguni harĩo. Tũtanyĩte kũgũranĩra mbũri cia iria onakorwo nĩ tũhotete gũkorwo tũgũranĩire o mũndũ yake. Rĩu nĩ tũrenda kũband tukorwo na mbũri cia iria tũgũkorwo tũgĩcirĩithia hamwe. Nĩ twĩkĩte maũndũ manene nĩ tondũ rĩrĩa tutarahotaga kwĩgũrĩra waru nĩ twĩgũragĩra waru, tũracoka twagũra waru tuona mbeca, tũkĩgũra mũgũnda roko twendi. Rĩu nĩ twendetie mũgũnda ũcio, tũrenda kũgũra mũgũnda ũngĩ nĩgetha twendie mũgũnda ũcio tũhote kũgũra rori agũtogagĩra waru. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akĩoya mweke ũyũ kũria maabitha a borithi matikae kwagagia atwarithia a nduthi kuona aingĩ mwena wa Kiharu makoragwo macokanĩrĩire ikundi-inĩ. Rĩrĩa gwekwo maũndũ kana mũndũ anyitwo na mahĩtia nĩ atige mahĩtia macio kuoywo makaigĩrĩrwo mũndũ wothe wĩ industry-inĩ ĩyo yake. Nĩ oywo arĩ we mwene ta mwĩkinaĩ, nĩ oywo ikinya rĩa watho, no tutige kũhangaica atwarithia boda boda tondũ ona ono kũrĩma mararĩma. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Matwarithie maũndũ mao.